ngatho nyingi muno mwiroreri tuthi na mbere na gucagura channel ya Metha ya Kagoni gwiraga undu ucio ndiwoyaga oguo channel ni makiri na makiri no ati woyaga remote yaku kana thimu yaku kahingurira Metha. I am so grateful. Jitagwo Monica Kagoni na ino ni the marriage coach turi na wakiama no muthi tukwenda kwaririria iguru rigi athuri aria mahithagira atumia ao indo ugakorwo ni uri tufuroti ni uri nyumba cia gukomborithia ni uri account na mbeca no nduri wera mutumia waku ati nindi indo ici na ici na ici kana wewe mutumia nduri wera muthuri waku nindi indo ici na indo ici na indo ici ni indo nyingi muno cirarigiriria moko-ini ma andu matagiriire tondu mwene cio ni agire kwira family yake. Hau niho tukwenda tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi na mutarani witu wa Njiru wa Kiama. Karibu sana wa Kiama. Thank you. Bereda ya ngeithi nyingi kuma kuri mutumia wetagwo Sally aikaraga UK London. Salome rutumwitaga Sally aranjirire ngugeithie muno muno wa mukire ngeithi na rakwira rire ugathie UK usitafute mahali pa kulala ninyonire gikaro na mahali pa kulala ucio niwe Ngai Sally, thank you very much riu Wakiama njiriga kuigwa ka discussion ni handu radio-ini ka tenant wahuraga thimu akauga kuria akomborete ri muthuri ucio ri mwene kuo ri niwe waturaga egiragira rent no uria rent tene arihagwo landlord agoka mwico wa mweri akiunganagia mbeca ciake ti tariu turatuma na M-Pesa no for the last 3 years ri ndagiraga koguo tutimenyekaga kana ni kurwara arwarire kana ni atia gwathire kana ni gukua kuire na kesi yo ndiri unique ungithi kundu ta na guku Dandora Huruma ni ugukora kundu kiateka eteithitie na buroti cio tondu mwene ni atigire kugiraga rent uria agiraga gutoikaine kana ni gukua kana ni atia gwathire ngeyuria atiriri wa Kiama mama no tukorwo tugiikara na muthuri nyumba na ndajiraga ni kina handu nguthiaga uguo muthuri agakwihithira kana ona mutumia agakwihithira niki riu ni kwehithanirwo why in fact ndaiguire mundu handu akiuria kanitha-ini MC aroria atumia inyuiri athuri anyu magura migunda mandike u marauga ithui atumia twandikwo inyuĩ mungigura ri ciandikwo ciana hau ni hathiete wega akauga atiriri ndamuigua but I would rather urandika ciana gukira uria wihithagira na agakiraki ati onanera kuri ahiki maneguna na indo cia thuri to mutumia ndoi to mutumia ndoi no muthuri uyu ni athiaga akahithuriria kahiki na nendeka buroti Huruma taiga taito ici wega ni Wakiama ndukenda gutuma yukirwo tondu ndigagwo atiriri yani muthuri noe indo ciake taito atware kwa muhiki arute kwa mutumia wake na mutumia wake no wena ciana iria aciarite na muhiki uyu na ciana ithatu akorirwo nacio na ti ciake ni gwikarirwo hinya woraguri tondu tukiaria ma ndirakwire muthenya ungi of late kurathio as far as Ghana andikoho ni andu a Ghana ni kuga ni bari uguruki no we ona warora ona ndeto nyingi irandikwo mabuku-ini thenema nyingi tuonaga cia Ghana na cia Nigeria ni urona pastor ekirwo bete agie hinya ni urona muhiki uranengerwo gacuba ikie muthuri wene muthuri agatura ururaga gacuba thiini mahinya mau ma ngoma turekereirie ri to ni twatigire Ngai ri nimo maratuma ahiki amwe monio taitu mutumia atari aroni riu Wakiama haha niho nguragia atiriri ni rimwe nyonaga ta saitani mathi mucemanio kuria iguru ciumbe cia iguru ri indathiaga ta hindi ya Jobu indagithiete ni gucemania ndangicoka iguru
macamanĩtie na Ngai o haria mangĩkorwo macemanagia hihi to no ko ni macemanagia ni nyona rimwe taugaga andu acio ni maranjigirira ni ndiuma ho mundu ucio ekire undu na kwiyendera gwake tondu riri no tukiuga niwe baba wa maundu mothe mothe no guo no riri you want to tell me ni ndeta Mūthuri ndire no hoti wa kuona ni ndireka uria gutagiriire ati ndiroya taito ngatwarira muhiki anjigagire na mutumia wakwe nyumba athuri andu makinyaga athuri andu makinyaga na atumia andu makinyaga ithu atumia twakura ciana citu cia thoma muno cia thiruraya na cieka atia ni ire tendency ya guturora ithui no makariganirwo ni ithe hau niho ambagiria gwiciria ithanga itararorwo ndi thiri ingikira hingeri itho ithe indo ici ciakwa itikanangwo cikiendagio cigikagwo ona kaba uyu ndugagira ngahuna muhiki uyu mugagira kaba uyu ndugagira ngahuna na ni aheaga wendo kairiro raigua ati muru wakwa utigare na hiki marundaga thamaki kurunda thamaki theti koya nginya mataitu na mabūroti na migunda no Mūthuri tondu ni takana na nikio njira atumia mamenye siri ya mwanaume ni tumbo mbiri kurora tumbo mbiri wi mbere na ni ukuneo taitu na tondu uyu roya video wa Mūthuri ni ukweli hivyo anasema amesema ndio Mūthuri angionio gatagati na down there ona kuinuka gatene tondu riri ndai na mihango no wakia maguri guria example njega ngui irugagirwo irio cia githungu kwao ri nekaria nekauna urona yumete ona ngetie ngihingurwo gwicio ciumaga we nduri we na Mūthuri andu aitura moragia na ni gwari mutumia mwega mukimuona mutumia ake muhoreri mwega mukimuona no ringi ndanamuhe irio na ndanamurutira tangi marandikirwo ndirerwo ndimakanie aria mathiaga gutungata kanitha kuma kiroko nginya 11 ndanamenya Mūthuri arĩire ki ndanamenya Mūthuri agehumbire atia agithire gutungata Mūthuri uria wa iguru ukiritwo ambirire Jerusalem utanathi Judea ni ura imagine utigite waku atari tuirio no pastor na niwe ne uramuria nguraririe tuwe kana urenda twituhehu pastor ni gwikira kadimu urokire kuria pastor ni gwikira gatimu taito ni kuneano kwa muhiki ungi tondu Mūthuri uyu agire irio agaki ayo irio ni mwiritu wa wira onake akihikagio ni akuhikio na neo taito ni tondu riu we ogithie ni ona ngi umwe njui umwe nginya ungiathire kwao mwitu wa wira niwe wina responsibility ya cukari wa Mūthuri ati woi tareke njikire cia ithe woria tondu cukari ndukathie iguru na mutumia no mucene na atumia agatwara tuboco Mūthuri uyu ithe tawarona at least ucio ni ndamuteire tondu ni makire gatu na Mūthuri na muiritu wa wira no mutumia agikunya murata we atiriri ni ndireirwo ngakome thibitari na ka procedure gwikwo no ngiuma uyu agathita huyo uko ndagakorwo unfortunately ndagicokire ni akuire mutumia uyu weka procedure procedure ni akuire ona maoperasi magithi na mbere ni athamite bedroom muiretu ndi wa wira akaingira ya mutumia of course tonora turaga balance agashika ni ndi muira ni ndona nginya muiretu ucio akidrive Mūthuri ndenda kumenya taito ciaku kawi professor enda mutumia Mūthuri ndaga mutumia you make him full umuonie wendo unyihe agwita wakamau fiu na ni uraigua wi haria ugakira uti kindu gikeraga thuri ndata kiu ukirira no ni ati aronia ciana rucio ageta kihi mwangi ki ndagitika nyina atagitikaga Mūthuri ucio no onganie taito iria iri ciothe kuu atware kwa waceke
atware kwa waceke uria mwitaga ceke ukwendaga atia baba kwanza aretĩka Wandaretĩka ĩtĩka ata kĩmwana waceke arauga ukwendaga atia baba ukwenda cai kana irio akanio taito igũrũ rĩngĩ gwĩtĩka na nyama ici nĩ tũkwendaga tũgacenjia baba ukagũra ini ukagũra ngũkũ ukagũra nyama tũige friji noguo mũndũ wakwa agathiĩ ona ndarĩ na ũbaba na ũbĩbi ona wakwĩra noguo maitũ ũguo ceke but maũndũ marĩa mũirĩtu ũyũ aronia mũthuri ũyũ ona hatirĩ mĩthaiga nĩ kũrorwo ta iria rĩ riko na rĩu akĩama ngũrie rĩ no wende gũtuga mũthuri no nĩ akũnyaraire ta rĩu kwĩyo mahithagĩra atumia indo tondũ nĩ amũnyaraire from ũcio wa kũnyarara rĩ Ngai nĩ okagĩra kũndũ akamuonia na tacio nĩo maratũma aciega kũnyararwo matarĩ ũru mekaga nĩo matũma twarie ũhoro ũyũ tuma direct indo cia thuri ao itikore tondũ ona kũrĩ ciũraga ona ndo ithandũkũ rĩa mũthuri nĩkĩ gĩkoragwo ona nderagwo ndonagio kĩndũ nĩ kũnyararwo ũtarĩ ũndũ amenyaga kini kĩrimũ ndahikirie you see na rĩu akĩmuona ndonete nĩ kĩrimũ athuri nĩ mwenda njerũ angĩthi kwa njarũme kĩndũ na hau aigue ngũrani orĩo nĩ akũnyarara nĩ anyarara gĩkĩ ona konyora itende ona eka atĩa ona rĩinie ona mbakũri ndangĩona ũyũ kũrĩa aracamire mwenda njerũ na nĩkĩo njĩraga atumia onayo ũgecenjagia tiga gũtũra ũndũ ũmwe kuma Januari nginya December ndere ĩrĩa wekĩrire Januari no wĩnayo ndũkoha nyondo nyondo na nĩ irongwo rĩ tondũ itiohora gũikio ũguo aca ona wamwe nĩ metekeaga ũru rĩu wetekea mũndũrũme nĩ mwenda njerũ njĩragwo nĩ kũmarĩrĩria but it's a fact tondũ rĩrĩ ta rĩu ndathiaga rĩngĩ ngekĩra kawivu ngauma ũkaigua mũtumia ũrakwĩra rĩu waku no mbane atangĩkĩaga ona ndekĩra wigi ona ndekĩra wivu tondũ nĩ arathire na hau araonja na ũngĩthi mũkebe-inĩ wa ũkĩrĩ ũiguaga gũtiga hau tũraga ũtobokagia rĩu rĩ mũtumia ũyũ mũthuri we akua rĩ ingĩmenya atĩa ndaranjĩrĩte ona ndatũire anyarairĩte mĩaka mĩingĩ mũno na ndangĩona bata wa kũnjĩra no niehera ingĩmenya atĩa tũindo ararĩ natuo woyarwo kĩbandĩ gĩake ũgathi kwa assets ũkarorerwo ona no wĩritio thiĩ bengi ona teo uge gĩkĩ nĩkĩo kĩbandĩ kĩa mũthee na niĩ ndonaga tokaga Equity tandorera wahota kũringĩka ũkorete milioni 10 na we nĩ kũhoya ũrahoya nĩkĩo ndĩramera maume hema-inĩ ya gwĩthikĩra kana wĩ mũthuri wa ndigwa kana wĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ ũĩ mũndũ waku nĩ arĩ na kanyamu no nĩ gũsuspect wa suspect tondũ ndarĩ akwĩra kĩbandĩ gĩake ithe ndatiga ndũthiĩ ũrie ndĩna kĩbandĩ ona ũngĩĩrwo mũthĩ ngũtinda bengi cia Nairobi thiĩ cooperative njũrie njĩrwo gũtirĩ thiĩ family bank ngĩrĩkĩrĩria Abusa nĩkuo ndĩrerwo maneno iko hapa ndũngĩthiĩ inya wage so tiga nĩ matige kũrekereria tondũ nĩ tuonete rĩu ta mũndũ ũcio arahũra thimũ atĩ arute mũthuri agĩraga 60k cia rent na rĩu ena mĩaka 2 no ũyũ no aigaga meaning mũthuri ũyũ nĩwe wegĩragĩra nĩ tũthee tũrĩa ngati na agoka akahe mũtumia indo no ndamwĩra kũrĩa arutaga ta rĩu athuri a Mũrang'a nĩ matongeire Nairobi tene mũno nĩ ũkũigua acio metagwo Rwathia nĩ ũkũigua acio metagwo Kĩna arĩa Kĩna Ngovu athuri acio ti wana marĩ naguo nĩ indo magũraga wanyita ona akuĩte no ũthiĩ ũkore ũmwe wa Kĩna Ngovu ĩyo
umurie tondu mwaturana ng'ania makigayanaga shares dividends mwisho wa mwaka ni no ndwi share ri oho share ya Mūthuri ucio ekire oho riu no ngo egunaga na andu niguo ndirauga athie akinyire wa shares akore na kuo shares twi hamwe andikwo riu no gikuma guthitanga mathitanga gikuo kuria igoti-ini ri na auge niwe administrator to no gitigitwo ri ithi to indo makwambia gu processor no indo mekuhe atumia ni matige kurekereria ndathire estate handu ndakora very many unfinished houses ngiuria Mūthuri waku niki ici tararika na ironeka ire nguru akijira ene makuire materite family ati ni ndi handu kamwako riu aria mareguna nacio ni mabroka mawakiri na mihikire yakire yao ikagarurwo chini kendio riu koguo atikire mundu wa guchallenge mundu ni atige kuga ni wa gicagi oya kibande umaga thie kwa wakiri ucio akwanyu no nginya ume kangima agoro akangima no nginya ume githunguri akiri wakiri nduthi umwire ndoka kuheo legal advice wero ni ukuriho ri ugitaririo uhoro wa migunda na property na assets ugwikora ni uri indo handu iriago na nikio Mūthuri yugaga mali ya bahiri uliwa na mchwa ati indo cia mundu mukari ciriagwo nginya ni muthwa na athuri matige uguo ona gikorwo ndu trustete Mūtùmia ni uramunyarara ri ndwandike ciana tondu itikora ona itingiodio cie ciana no andu aria ndeiguira tha ni aciari emergency moragia nipewe shamba ya kufanya ucio ni uguthie ucio wa mwandika akinyia ucio wa mwandika lati kumaingiria niĩ ni manjuragia tunza wazazi dama siangalie wazazi ndio at least hiyo shamba uachiwe shamba yani ya kufanya nini naye sina haja na shamba wakiacha nitauza niende Vasha nino kogo tutie gwetungumania tutie gwetungumania gwitungumania ni kwega tondu nawe ni iraguteithia nie mundu witungumanagia utaciriaga ni wethuire ati ndukuria ni undu wa ciana Mūthuri to cio raigwo na arakua arathie ahiuhithagia indathi na cai mundu ngirumura kindu kiega kanyamarie kaigukinya handu ni atire Mūthuri wirega kugwa atwaro thibitari aethwo murimu ndari na niguo ari indo ona arutwo guo kiguku ake ari hake 100,000 na ndanginyua cai na indathi atwikire ni ngaragu tamakahe o mutaba wa ucuru wa thibitari akiugia hap ona kiaga kuria nyama ri ndakire cabaci na karara ndirakwira ca kunyua ucuru ucio akiribariba agiukira ona ndari na cukari ureima niki nawe ureima ri ndukire ako ndugira Mūtùmia ri to ni ndigukuforce kwira Mūtùmia ri ndugite mwana uria mukuru umwire tondu thiko icio na brothers ri ukumwira kugaruruke maugaga atiriri agaruruke andu aku ti wera Mūtùmia ni agukuraga akurage naki kuteitikitie ni agukubangira njama umana kibangirwo twana kigwa tutheo hindi karikia ngoroba gakairiria na karethwo murimu gutire ati kahetwo stew igambagirio tuirio-ini papa no ngwiraga atiriri why should you fear ungimuona hana uguo kiundu kiu ri ndumuheage story mukaria no irio ekiroko ya ciake ukagarurania akarejo zira bata bara mwira iura turi tiga gweterera aiura ri mwira ni ici ndingenina weria ici ciaku yes ugatura no wikenere ono na tanamba gutigira andu no ninge ni ihoru muno utigite andu aku indo ikirio ni andu angi tondu ni wageire githi gia kumera indo iriha athuri umirai muneane indo nigetha riri tutie kuona atumia ingi andigwa
mararĩ aruo na athuri ao marĩ na athuri ao marĩ na indo cireteithia na andũ angĩ ciana iraga gũthoma na athuri ao marĩ na indo na ireteithia na andũ angĩ ona we ũkuĩte ũtangĩkĩhurũka ũhoro ndũngĩhurũka hatarĩ ũgaikaraga kaburi-inĩ ũkaigua ta ũngĩũkĩra na thigithi ya roho waku kwaga gũikara na kwaga thayũ so ni kaba ugo wĩragwo thiĩ ũhurũke ũhoro kaba ũhurũke ũhoro wonetie andũ aku indo na watumia tũgĩtuĩke trustworthy tondũ ona ndĩamakire kũrĩa atumia makaga nyũmba ndangĩra mũthuri akarĩkia na akera mũthuri ndĩronire nyũmba handũ tũthamĩre ya waingĩrwo akambĩrĩria kwĩra mũthuri na ũcio ũrandĩra nditũ wa itherũ ugakoragwo by faves unete mbeca ndĩmũtwarĩre na nĩ werandĩra nĩ ciake ona ithuĩ twĩna maũndũ mangĩtũma tũhithwo indo njaiguire mũthuri ũngĩ atĩ nĩ ũrĩa mũtumia wake arĩ mũũru mũkarĩrĩ atĩ mũthuri ũcio arauga we akua mbeca ciake iria ciothe ciĩ bengi nĩ tuge ta mirioni for example agathikwo nacio irima na akiuga nĩ kĩrumi na gĩta athuri a mũhĩrĩga na akiuga we agathikwo na mbeca ciake nĩ ũrĩa mũtumia ũcio anamuonia ũru mũtumia etwerwo ũrĩerirwo akiuga nĩ sawa hatirĩ thĩna nĩ ngamũthika nacio mũthenya wa mathiko andĩkire ceki ya 1 million na agĩikire na akĩnengera mũthuri athiĩ nayo ucio nĩ ũgũrũki wa naku ucio nĩ mũthuri very mean nake mũtumia nĩ etĩkĩrire gũtuĩkĩrwo mean no reke ngwĩre kangĩ njĩre ahiki kwa njaya nini mũthuri angĩkauga ũndũ wĩgiĩ indo ciake itikanekwo igekwo fanya alivyosema nĩ ũgũthira atĩ uge ndũkanendie plot yake ihana wendie nĩ aciana ciake wendie ũkũnũka maniũrũ tũrĩ gũkũ na ũirĩrie atumia na ũndũ nĩ marahĩtia matigĩrwo indo marendia na makananga monire kĩbenteni kĩa mahenia maitanga indo cia mũthuri nake akĩrĩkia ũkaigua kĩmũrimũ gĩtarĩ kĩaiguĩka in fact mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte ndĩũĩ ĩyo rĩu tiga ũrĩa taugaga atĩ arwara higo arwara cancer kwĩna iũndũ ingĩ iroka nĩ ũndũ wa kũrũga mũgambo wa mũthuri waku kũrũga mũgambo wa thoguo kũrũga mĩgambo na nĩkĩo ũiguaga ngĩkwĩra nĩ kũrĩ ndwari na nĩ kũrĩ mũrimũ nĩ mũrimũ wa ũrimũ ĩtiguo tondũ ingĩkĩrwo cukari nĩ ũkũhe diabetes inyuerĩ ndiamĩgĩa nĩ ũrimũ ingĩkĩrwo ndĩhumbĩre na neti nĩ ngũrĩo nĩ rwagĩ ngĩe malaria njage kũgĩa malaria ithe ti mũrimũ no ndwari ciumanaga na mĩgambo hena ũndũ na rĩu akĩama tondũ nĩ ugire kwĩna hinya wa ũragũri ũragarũra athuri akoya indo taitũ ciake agatwara kwĩ mũhikire kaĩ ona atumia mararagũrĩrwo nĩ benteni akendia indo cia mũthuri ũrĩa ũrakuire nena twana tũ stairs yo ndaratũririkanaga nĩ rĩmwe I have never seen a society yendaine ta kuma millennium gũikũrũka Gen Z ũrĩa mekaga ũndũ ũmwe what young men do girls can do merana nĩ kũgĩra ndenda gũthũkia kamama karĩa kana haha makagĩra hatirĩ atĩ airĩtu na anake koguo mũtumia tau njĩrĩga kũhũrĩrwo nĩ mũndũ akĩnjĩra we oire mũtumia warĩ wa bosi yake na rĩu nĩ ta aramũte na nĩ akũgũrũka igue nĩ aramũte tondũ nĩ akũgũrũ nĩkĩ nĩ kĩrĩa arĩte ahĩtanĩtie mũtumia ũcio ndarĩ kĩndũ atamũnete mũtumia ararealize when she's too old too late aramwĩra na rĩu nĩ ũgũthiĩ rĩu nake ũyũ nĩ kũmenyera kaũkĩ karĩa ngwĩrire cobia ndaraigua gũtigwo na ena family no na nginya family yake ĩrĩaga mũtumia ũrĩkũ mũtumia ũrareka indo cia mũthuri gũcitĩkange nĩ ũndũ wa kĩmwana nĩkĩ ũkĩrĩ na kĩrumi onako mũthuri guo ndakwĩre ndũkanathiĩ na imwana rĩ citingĩgũtigia rĩu ta rĩu kĩmwana kĩngĩũka haha kĩnjĩre nĩ kĩranyenda kĩa mĩaka 30 definitely nĩ ndĩramenya nĩ kuga gĩtarauga nĩ indo ciaku ndĩrenda niĩ kĩngĩnyenda tũtwarane naku ona nĩkĩenda ithe tikĩonaga ona ndũngĩmanyita bara
ni umwathiage ore ungiamukore because we ta mundu tiwe ndina bata nake nikiria winakio na no unereire Airbnb tondu bara tungikionwo ni nguconoka herika riakwa no anyita koguo ri andu meigue na maruirire indo cia ndwa ao na macirore na macige mutumia watigirwo ciramate na ni uraiguire kuria kwa ngugi ngiuga Timotheo erirwo ni Paulo ndagathiage gwa tumundu mukatukigu in the Bible tumundu mukatu tukigu ni turia tuayaga imwana tukathie kucitwa thuri makareo agicoka kwirora ndari onaki nena ciana atigeirwo ni muthuri we in fact Joey eri makuite ku tondu ri realize bia ni ciathira nake mwanake ni ora depression ni nduru wa miuna ndungikara ukainirwo kwega arafu we so uhoro cio wa andu gutunywo gukire atunyani me moikaine tukuri andu matunyaga atumia ndigwa openly adigwa akoya indo cia muru wa nyina kauga ni cia brother na undi maririkanie Ngai ugaga guthaka na mutumia wa ndigwa ni guthaka na kiuma giake kia ritho to niwe muthuri wao na ni ithe wa ciana cia ngoriai koguo githi gutunya mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa ri bara ugweterera njega yanyu na Ngai na tondu ya Ngai ndiri itheru kaba ku avoid wiki uria Ngai endaga ndugatunyane tondu ni ndanona andu eri maga collapse one after another miciiri ku magi collapse othe ni gutunya kwanza amwe matunyite ciana cia mwari wa nyina kindu egurire mathirire othe kungi nao magitunya muhiki wa muru wa nyina mugunda na makimuthariria nyumba maguire one by one na mari andu meido their wives said ku tutigakinya mameno eri magayothe guothe ino aingatitwo yo ire guothe tondu ni Ngai uramurihiria so andu ni matige kuona weakness ya mutumia wa ndigwa mone Ngai tondu tariu Monica ithe tariu ndire MC kuri mundu kuigwa ndunye ndakundiha ni una diaragia bara ni yake nao tondu ndiraingirire kirathi gia kuruwirirwo ni Ngai kia atumia ndigwa riu ngiaria ni ndiramenya the pain of a widow utunyitwo the pain of a widow ero hatiho haku I know a lady oro ri urathikire muthuri wera ngata na me migunda na ni agaire arero mugunda ndurari waku urari wa muthuri aratunywo what is the difference ni atunywo ali mzika rangata and she's doing well no aria ni mambiriirie maruo mambiriirie maruo even as we talk kuri uri Hindia akirigitwo ndungiciria na gikeno okay haya mwiroreri turenda gukinyia tafarira itu hau aiko we mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa na ndume ni wiciragiriria muthuri guo kana mutumia waku ari na kindu exactly utamenyaga hari akiri thie hari wakiri uri hakuhi nawe kana uthie kwa assets recovery nigetha utaririo urorerwo kibandi kiu kia muthuri waku ri kiari na indo cigana toguo twauga ni indo nyingi muno ireteithia na andu matagiriire iria ciagirirwo gukoro ciri ciaku. Thank you so much wakiama gutuhigia na thank you ni guthina mbere na gututara na we mwiroreri thank you so much ni guthina mbere na gutucagura na guthikiriria the marriage coach wakiama mundu angienda gukwariria on even other matters counseling marriage counseling ciana gutinia keki mbere nyambe ndima invite foundation dina launch ya foundation itago Wanjiru Kiama foundation eka launch mweri 10 November kanitha-ini wa Lucy wa Gujiri PBB haria Ngara thaa 8 tondu ni turenda ku launch foundation ya kunyitanagira na andu aria mentally ill tukiririkana kiama tondu athire ni gukorwo murwaru mental illness so nigetha tondu ni twa succeedire na keri tuonia ngi no maikare na andu aguruki
andũ arwaru na matũre mariega na menomo na mamaheage ndawa so turenda nginya kurora twana twa andũ acio foundation niyo Ngai angĩmĩteithia tondu aguruki maingatwo kwao nginya ciana ciao itiroragwo we would want to follow them ona capacity kumarihira bithi tugathi kuria maheagirwo basari ithui tukamarũgamĩrĩra nginya maheo basari mathi mathome kuria tungikihota tuga chip in even na irio koguo mweri 10 November nguria andũ othe especially diaspora ni ndonire ni moi go support mundu no nyende mani support nigetha twambiririe turirikane uguo na Monica ni ndakwire riciria riu ritiokire kiongo giakwa oni ni mathiko-ini ria mokire guthikithia kiama kamwana gagĩikia kĩgwa kumbe gatiaiguaga wega ni karwaru the mother agiuka nyihitie kinjira ndekera mwana ucio ni kauru no ndekera no ni arwarire ndunarikania na arwaru athika kiama uyu ni murwaru na wanyina wangania ni murwaru wiciria uhoro ucio that is when the Lord brought the idea of a foundation nigetha kana kau njoke kuu ndikone na tugateithie guthie thibitari tondu nginya ni karahura nyina so that is the meaning of the foundation wona nguikeirie kanyamu gagugwita foundation ugaginyitanira na ithuĩ tagoka ona mbeo yakwa no ututumire kiria ukuhota kanenge 0713 258 992 0713 258 992 na yakwa matu support nigetha tuoneka ni tukuhota tu need itikitie kwambiria kindu kiri fail gwenda gigatura nginya itari thino gigateithagia andu haya namba yakwa ni makimiwe ni 0722 822 928 haya mwiroreri there you have it uteithio uria wothe ukwenda guteithiriria Mrs. Kiama naguo akihingura foundation yake you're welcome and thank you so much ni undu wa support yaku ni njitagwo Monica Kagoni neno ni metha ya Kagoni.